Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthenya uyu ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani, ukai inyuothe ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani. Ni muthenya munene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka uyu wa 2022 riria tugakorwo kuria Njathaini Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoya-ini maitu ma o mweri. Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri ni tunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tugithaithana hamwe, tukihoya hamwe, tukigoca hamwe, tukiohorwo hamwe ni kiugo kiurio ri hinya. Ni mweri 5 muthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Ni ugoka tene tukambiriria thaa 1 cia rucini mahoya maitu. Wi hau ukoragwo wi muohe ni magongona we uthinagio ni ma spiritual husbands, uthinagio ni ma spiritual wives. Ni ugoka muthenya ucio ni muthenya wa deliverance. Amen. Ya ndukuhoro aria mohetwo Amen. ni mohoro. Amen. Aria mekorokoro-ini ni mahingurirwo. Jesu akiaria ethini wa kigongona-ini kia Jerusalemu, Roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athini uhoro ria mwega. Aria mohetwo ndimere ni mohoro. Muri ohore andu a Ngai. Wi muohore. Ndi muohore. Wi muohore. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndi muohore. Na andu aya Ngai ni ohore. Ni mukohorwo muthenya ucio cioho-ini cia ndira, cioho-ini cia ihiko cia rume kwa rume, cioho-ini cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-ini cia ihumo cianyu. Uikare wi muohore, Roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. No goka na murata we wohetwo kana ni kigongona kia masturbation muthenya ucio ni waku uhoro. Isaka erire Esau atiriri riri ukanogio niguo nicio kiru kana ni kioho kiu kana miti yo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni muru wa nyukwa ni ukamiruto miki atia umiunange no mituange no migathuranie umeige thi wohoro macoki-ini macio wohetwo ni nyumba ya thoguo, ni nyumba ya gukaguo, ni nyumba yanyu ni ukuohorwo kioho-ini kia mathina, kioho-ini kia irumi, no gie no tungata thiini waku. Amen. Amen. Ngai twakurathime ni ugoka muthenya ucio na uke na murata muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 ni kuria Theophilus Church Njathaini. Umanite na Thika Road kana umanite na Thika, ungikinya haria Roysambu woe ngari cia guthi na Kahawa West uka wigiro stage ni ya Gomongo ikoragwo gatagata-ini ka Zimmerman na 44 he boda boda ci hau. Ungiuka na ngari yaku no urihe mundu cio wa boda boda na gutongorie. Ungiuka utari wigiro ni matatu hau ukuoyo boda boda ikurehe kanitha-ini kuria Theophilus Church Njathaini. Ndukanatire ni ngakorwo kuo ngwetereire ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo? Ni ngakorwo kuo wetereire mundu uyu wa Ngai nigetha ohorwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television, tugakorwo live thiini wa YouTube channel na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ni ngoragwo na Facebook. Yes, ni uri Facebook account. Official page. Ni tugakorwo kuo guothe ni tondu wa kumemerekia riri wa Murungu. Amen. Amen. Oguo niguo tarie muri wa rokoko
ona itari kuhe amukirogocĩa gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama yaikĩtio nyuguto nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanavacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaganio wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocĩa gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama ciakinyarire koitarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyo kĩnjoya tanakurumana no kĩndirĩrĩra gũtirima wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocĩa gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama ĩmwe nĩũragia nĩkĩwanyendeire ndarora gĩthomo niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩro wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocĩa gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocĩa gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama
akĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu, itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura kandua Ngai ukiri ongenda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel Wakuria na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Njathaini Gomogo Marurui. Tukunyitete ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungida kumenya haria Theophilus Church Njathaini Gomogo iri ni haria wumanite na Nairobi town. No ugerea Marurui, wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44 ni hari ndaraca i hau. Wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe ginya Theophilus Church Njathaini Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika ukeginya Roysambu woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Gomogo woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho na ndungata iria ingi tungataga thiini wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangi arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndukanatire. Na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime ukihaririria guka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV, murata wa Ngai. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu witu iguru ria maundu mothe na ngagia na mwihoko ni tondu wake. Ni njui nawe wiho na wina thayo wa Mwathani na wega wa Ngai witu ni ukuiganite.
tutiĩrĩganĩte nĩndĩrambĩte kũra hanini kiumia gĩkĩ, na tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete no mũingĩ wothe no nginya ũmenyererwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Mahũa-inĩ ma Hwainĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa wega. Arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũtũrie mũno na amũmenyerere mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wotugi na wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ na ũru na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ wega kwamba gũthiĩ mwethia-inĩ hanini, na ũngĩthiĩ kamwethia-inĩ hanini, Ngai witũ nĩ aragia nawe. Mwethia-inĩ gũtithiagwo mĩtheko, nĩ gũthiagwo kahurũka, ũgathikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Rekei tũhoe, na twarĩkia kũhoya na wanjĩra ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ na kana no ũmenyereirwo nĩ Mwathani, tondũ Isaia oigire mũndũ mũhonoku ũtarĩ ũira atũũraga thĩna-inĩ na atũũraga mũtondo-inĩ, ũguo atũũraga mehia-inĩ. Ũguo nĩ wega kũgĩa na ũira wa ngoro yaku, na nĩ wega gwĩtĩkia Ngai. Na ndona kũrĩ andũ marandĩka kwĩna thĩna wa network, ũguo nĩ mũgũceka nĩgetha kũmenyeke nĩ atĩ. Ellen Muchene ndona ũhoro wa network na ndung'u, nĩ mũkũrora kũmenyeke nĩ nakũ. Ngwendaga tũhoe nĩgetha ũhumbũrie thĩinĩ wa Thaburi 146. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. Mĩbango itũ ndĩhana mĩbango yaku, mũrutĩre witũ wa wĩra ndũhana mũrutĩre waku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata, na gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngoretwo ndĩ haha nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie. Ngoretwo ndĩ haha nĩgetha ngwambararithie mũrĩithi mwega. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria Mwathani, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku, na nĩgetha ngĩruta wĩra waku Mwathani akorwo nĩwe ũndũmĩte ti niĩ ndĩtũmĩte. Nĩ ndĩrirĩirie gũtũmwo nĩwe na kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩndũ kĩa wĩra, tondũ andũ manatũmana na makaheana condition. We condition ĩrĩa ũheanaga watũma andũ noyo thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. We condition ĩrĩa ũheanaga noyo andũ magwĩtigĩre na andũ magũtĩye. No ũngĩtũmwo nĩ mũndũ aheana condition ya kũmwambararia na kũmũtĩya na kuga thiĩ uge nĩ niĩ. No we tondũ wĩ Ngai wĩgocithagia kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, ũkĩgocithia kũrĩ andũ othe, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wanjĩhokera rũcinĩ hwainĩ ũyũ, gũkorwo tũrĩ hamwe nao ũtungata-inĩ ũyũ. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwainĩ wĩ moko-inĩ maku. Athuri aya tũnyitanĩire nao na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku. We waraga metha ũyarĩ imeho, na ndũcokanagĩrĩria nyũmba ya Jakubu hatarĩ na ũndũ ũrenda kũmera. Ũthagathagaga metha ya mbarĩ ya Jakubu ũkĩenda kũmarĩria na kũmatara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mabiũ ndũcokanagĩrĩria nyũmba ya Jakubu ro ũguo tũhũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩiga moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda ũtwarĩrie na njĩra ya magegania kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ tũgũgũtũũrĩra, nĩ tũgũgũtungata, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩinamĩrĩra ngai cia Baali kana mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twarana hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Hingũra athuri aya matũ, hingũra atumia matũ. Hingũre